motho nĩngwĩrire nĩ counseling psychologist na tũrari ũhoro wa depression. Twamenya depression nĩ kuga atĩa, mĩthemba ya depression na rĩu tuma ndariri cia depression. Thank you so much. Thank you muno. Yes. Rĩu ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Rĩu tũrenda tũrore ũngĩenda kũmenya kana wĩna depression yes. Nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo kũrora. Yes. Ũndũ wa mbere ũngĩkorwo hĩndĩ ciothe nĩ ũraigua wĩna kĩmako gĩtarathira. Ona kwĩ hĩndĩ wonaga rĩngĩ okorwo nĩ mũtumia ũkona nĩ kũrĩra ararĩra wika. Wamũria nĩkĩ kĩramũrĩria rĩ? Ndaramenya. Actually ti atĩ ndakoragwo akĩmenya. Hena ũndũ ũkoragwo ũkĩmũrĩa na nĩ aũĩ. No rĩngĩ abiraga atĩrĩrĩ. Nakuga. Ona uga rĩ. Ndaramũteithia. Tondũ rĩngĩ nĩ ta thaa ici ũrona kũrĩ na ũhoro ũcio wa kwaga mbia. Mũthuri ndarĩ na kĩndũ na mũtumia nĩ aramenya ona amwĩtia rĩ. Ndekũmũ. Ndarĩ kĩndũ ena kĩndũ. Rĩu nona mũtumia ũcio anjagia kũmakĩra ciana ciake. Akanjia kwĩmakĩra. Rĩu na kũu thĩinĩ rĩ. Akaiguaga ena kĩmako gĩtareka atĩa? Gĩtarathira. Ĩyo nĩ sign ĩmwe ya kuonania wĩna depression. Ona tarĩu kana rĩ. Kana ciana nĩ igĩaga depression nginya ciĩ cukuru. Rĩngĩ nĩ ciagĩire kĩũndũ kĩramagia. Ona korwo nĩ tũgũgĩkinya maũndũ-inĩ macio. Na ũndũ ũcio rĩ ũgatũmaga wonage kana kararĩra gego iki. Na gũikara gego iki ĩgatirenda gũtukana na arutwo acio angĩ kana kau gakoragwo kena depression. Ũndũ ũcio ũngĩ wonanagia depression nĩ rĩrĩ nĩ kwaga cama wa mũtũrĩre. Gũtirĩ kĩndũ kĩragũkenia, ti irio, ti nguo njega, ũrĩa wathondekagwo ka hair style wĩ mũtumia ũkaigua wega, ti mũbira kana gũthiĩ kĩama kana mũbira ona mũcene rĩ. Na nĩguo tũmaga rĩmwe nginya atumia maruge gacai makaigua wega mũno makĩarĩrĩria maũndũ rĩ magĩcambania rĩ. Ũkaigua na maũndũ macio ndũramenda, gũtirĩ kĩndũ ũrenda. We ũrenda tu gũikara wĩ wika na ndũrenda andũ. Ĩyo nĩ sign ĩngĩ ya kuonania wĩna depression. Ĩngĩ very important nĩ rĩrĩ, andũ amwe nĩ magĩaga na appetite nene ya kũrĩa. Tondũ kũrĩ andũ magĩa mathĩna matwaragĩra irio mathĩna macio mao. Koguo rĩu in the process ĩyo ya kũrĩa mũno rĩ ũgakora rĩngĩ nĩ wa increase weight. Na kũrĩ angĩ nao ĩthiaga opposite, akaga appetite. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩ within a very short time rĩ nĩ lose a lot of weight. Ũrarora mũndũ ũkamũria hĩ karĩte gwathire na mbere nĩ tondũ ũrona mũndũ ũyũ nĩ ahĩnja oro rĩmwe. Rĩu ĩyo nĩ sign ĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mathĩna ma toro. In fact ona we ũngĩenda kũmenya rĩrĩa wĩna mathĩna ũrore sleep patterns ciaku. Ũngĩona nĩ ũraga toro hena ũndũ ũrakũgia. Rĩu ĩyo nĩ sign ĩngĩ yonanagia wega biũ atĩ wĩna issues. Maũndũ macio mangĩ nĩ maũndũ ma sex. Andũ mangĩgĩa depression rĩ amwe mendaga maũndũ macio mũno angĩ makamarega. So ũngĩona nĩ wagĩa na change nene thĩinĩ wa maũndũ macio ũkamenya hena kĩndũ kĩragũthumbũra thĩinĩ. Andũ angĩ nginya energy level nĩ thiaga thĩ. Nĩ ũkona mũndũ nona tarĩu mũndũ sawa ona walking style ũkĩmenyaga. Ona ndĩ gĩkũroraga gũkũ ngona ũrĩa ũrakanyũka rĩmwe ngona mũndũ ũcio aramenya ũrĩa arenda. Sawa ena hinya nginya wa meciria tondũ na mwĩrĩ wĩkĩragwo hinya nĩ meciria. Rĩu ũngĩhinyĩrĩrĩka meciria nginya movement ciaku nĩ cionanagia. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ nĩ kũiguaga ũtarĩ na bata thĩinĩ wa mũtũrĩre. Okorwo wĩ mũthuri ũkaigua tarĩu kũu gwaku ndũrĩ na bata mũciĩ ũcio waku. Wĩ mũtumia nawe ũkeiguaga ndũrĩ na bata ona itũũra-inĩ. Okorwo nĩ wĩra-inĩ ũkonaga ona andũ aya matigũtĩkaga serious. Nona ĩyo nĩ sign ĩronania depression. Na ũhoro ũcio wa kũiguaga I don't know guilt ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Ta wĩna thirĩ gwĩcokia. Gwĩcokia kana wĩcuke. Ũkaigua ta ũrĩ na ũtingi ya maimũ. Rĩu ugage okorwo ndũrona kũheo. Ndũrona maũndũ marĩa Ngai akũhete. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ nĩ gũikaraga ũnogete hĩndĩ ciothe. We nduonaga andũ angĩ makoragwo manogete piũ nginya ũkarigwo mũndũ ũyũ rĩ gatuĩkire mũtigaire muoyo. Tondũ rĩu rĩ atindaga anogete gũtirĩ kĩndũ na nĩ hĩndĩ okĩra na nĩ mũnogu.
wanyita rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ kũngĩgakinya hwaĩ-inĩ rĩ agũkorwo ahuana atĩa ũndũ ũngĩ nĩ kwanganga kũgĩa na mwangango nĩ kũrĩ andũ makoragwo ũguo tarĩ ngũkũ ĩrenda kũrekia itumbĩ ũkona mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ ekaga akahinyia na maũndũ macio nĩ monekanaga ona kwĩ hĩndĩ ũthiaga kanitha-inĩ ũkona mũndũ ũrĩa ũratangatha rĩ agĩire na mwangango mũingĩ harĩa mbere nginya andũ manjia kũnegena aranjĩrĩria kĩũndũ gĩkĩ ningĩ akoya kĩngĩ ũguo ũcio nĩ ũhoro wonanagia atĩ we ndũrĩ sawa ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ ũgakora concentration yaku ĩthĩ mũndũ arakũhe ũhoro na ndũranyita rĩu kana ũkoria ciũria citaratwarana na ũrĩa maũndũ marĩa mũkwaragia ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa kũiguaga tarĩ ũrathiĩ ũthirĩte nona ũrĩa tuonaga mũndũ twĩtwana mũndũ agathiĩ tukona wona mũndũ ũcio ũkĩmuona rĩ ũkuonete mũraihu agathiĩ agĩkuhĩhaga finally tukauga nĩ ahuĩria rĩu mũndũ wĩna depression rĩ aiguaga ta arathiĩ ahuĩrĩtie raibu-inĩ mũico-inĩ agekora nĩ athirĩrĩkĩra ũndũ ũcio ũngĩ nĩ issue ya rĩrĩ waheo ũteithio rĩ ndũrespondaga mũndũ wĩna depression ũngĩona hena kĩndũ kĩramũgia rĩ onokorwo nĩ mbia rĩ ũgũkoria atĩrĩrĩ Njoroge atĩ nĩkĩ kĩragũthumbũra niĩ anga ndĩragĩte anga mbia cia gwĩka ũna nĩ cigana nĩ 5,000 ke ũkamũne rĩu weciria nĩ wasolve thĩna ũcio rĩ ũgĩũka hĩndĩ ĩngĩ rĩ ũgakora bado arĩ o thĩna-inĩ ũkarigwo mũndũ ũyũ rĩ karĩ kĩ arenda kumbe mũndũ ũcio nĩ mũhinyĩrĩrĩku meciria ena depression rĩu mũndũ wĩna depression rĩ ndahotaga kwamũkĩra ũteithio na agatuĩka nomo ũrĩa rĩ tarĩu nona mũndũ sawa okorwo nĩ mũrutwo ũngĩmũria thĩna nĩkĩ auge nĩ ibuku fulani atauma narĩo warĩgũra rĩ ũkona thĩna ũcio nĩ weka atĩa nĩ wathira no rĩu angĩkorwo mũndũ nĩ depression nayo ndarespondaga harĩ support ĩrĩa ũramũhe ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga rĩ tũngĩrorithania athuri na atumia rĩ athuri rĩrĩa mena depression rĩ aingĩ nĩ mathiaga kũnyua tondũ athuri nĩ marĩ ĩno twĩtaga escapism kuhepa kũrĩra by the way atumia matiũragĩra maũndũ mũno guoka nĩ mathĩna tondũ tarĩu ona mũtumia pregnant rĩ no ahote kũrĩra pregnant no mũndũrũme no eke atĩa orĩre no anjie kuga ti niĩ anga kĩwe ũkoragwo na andũ aingĩ ona he hĩndĩ ndaiguĩte mwanake augĩte atĩ kana kau kararĩ ka harambĩ atĩ we arekĩririo matũ arũme they have a way ya kũrĩra rĩu athuri nĩ moragĩra na kũnyua angĩ rĩ athuri mena depression rĩ nĩ magĩaga na anger issues tondũ ũndũ ũrĩa interesting thĩinĩ wa maũndũ maya ma kũhinyĩrĩrĩka meciria rĩ nĩ manyitanaga tarĩu mũndũ wĩna depression no agĩe na anger problem na no agĩe nginya na anxiety maũndũ maya mokaga mekĩte atĩa manyitanĩte ũndũ ũcio ũngĩ rĩ mũthuri ena depression rĩ chances ciake cia kũingĩra maũndũ-inĩ matarĩ mega yona rĩu kwanjia gũtuĩka unfaithful are very high tondũ mũndũ ũcio akoragwo atarĩ stable angĩ nĩ maavoidaga magatuĩka irresponsible in the family angĩ ũkaigua makĩgiria nginya ageni matigokage gwake kaigua mũthuri akĩra mũtumia ndikenda kuona ona atumia angĩ mokĩte gũkũ ona ciana cikerwo mũtigacoke kũrehe ciana icio ciratinda gũkũ cigĩthaka ĩno ti stadium gũkũ nĩ gwakwa ndona rĩu mũthuri ũcio ena depression kũrĩ andũ angĩ moragĩra wĩra-inĩ men mũndũ agatuĩka workaholic thaa nĩ cikinyire cia kũinũka andũ arĩa angĩ nĩ mainũkire mũthuri nĩ aregeire aregeire obici ahũragĩrwo nĩ mũtumia nginya thaa thita obici akamwĩra nĩkĩĩ we ũthumbũraga mũndũ akĩruta wĩra kumbe kamwĩra nĩ itakĩrĩ mwana ũkĩrĩ na ciana kũu mũciĩ ũrathumbũra nĩkĩ rĩu mũndũ ũcio hena maũndũ maramũgia na arorĩra through kũruta wĩra ũcio mũingĩ angĩ nao rĩ nĩ magĩaga na rĩrĩ na ũhoro ũcio wa gũcontrol mũndũ ũrĩa ũngĩ mũno ũkona mũthuri ũcio rĩ okorwo nĩ mũtumia nĩ arenda okorwo nĩ thimũ ũraria nayo rĩ no ũcio egũkwĩraga atĩa atĩ mũrutaga nake wĩra ũrĩkũ rĩu ũkona mũndũ ũcio hena ciũria arakũria citareka atĩa tarathira agatuĩka so insecure ona no agũtunye nginya thimũ
arore kana oe thimu yaku auge atiriri ndurikaraga na thimu wina wana wa gutinda ukiaria na andu na kuu nja wagirwo guikaraga ati kuu ukarora ciana no karora nguku na mburi nake arenda gugu control ni hari mundu mugima atagirirwo gu control riu ukona atiriri mundu ucio ri ena challenge undu ungienda kuga ni atiriri between athuri na atumia ri hindi ria mari na issues cia depression ri atumia ni makoragwo merinde gu seek help taru rani kuria St Bridge ri ndoya statistics ri ndirona atumia aingi ni maroka kunjariria aria mahinyiririkite meciria gucinda ki athuri taru athuri moragira njohi-ini makorira masolvaga problem dawa-ini masolvaga problem with another problem gwiciria no tukinye hau uhoro wa science causes cia depression depression ri irehagwo niki hau ni handu hega muno kumenya undu wa mbere family yanyu ingikorwo ni ikoragwo na andu magiaga na depression no wagirirwo gukorwo we very careful because chances are he mundu umwe thiini wa family yanyu ukugia na depression koguo ni kuri na maundu macio twitaga genetic factors undu ucio ngiri ni ungirererwo environment itari njega tariu okorwo ni mwana ri ni tuge ciana ri cingirererwo in a violent home tondu kwi hindi ukoraga aciari makirwa muno icigerere trauma iyo mwana ucio chances ciake cia ku develop depression ri are very high korwo andu no mamenye ma make sure meciire maikaranie na njira njega matige kuroira ciana-ini especially ciana cieho maundu macio ni mateithagiriria undu ucio ngi ni riri andu mangigerera poverty thina kana ukia muingi chances cia kugia na depression ri are very high tondu tariu we muiritu ri agikorwo nduri na mbia cia guthondekwo njuiri ri ona thabuni withambaga ona gibandi ri na gakuo ukoragwo na kamwe wikaga ati ukahuraga ugaikara we no iri ukwaga kugia depression niki gutire kindu ki oppressaga kiria hakiri cia mundu ta thina na korwo andu no mamenye mundu arwe na thina it is very important thina ni kindu kingikuhinyiriria wingire into depression undu ucio ngi ungiaga social support wina thina taru ni ndirona andu ni manjiriirie ni makorwo na ciama na atumia kwanza hau no ndimere ni mahitukite kigeranio muno mena ciama ati mutumia angigia na gathina ukona andu acio othe ni maoka kuu kumenya ni thina uriku na matiukaga marugamite umageraga supermarket magoka na wagatu magoka na kanyamu ona kwirita riu mutumia wakwa taraiguaga wega ni ndirona atumia moka ndirona moka na magurite tuindo na ndiracoka ndirona mamuhe gabahasha riu ukona mundu ucio no korwo ndekuiguaga wega wamurora ukona ga smile ri nikanjia gwika atia kuingira riu uhoro ucio wa guteithania riria mundu ena thina ni kindu kiega ona mwana angigia na thina ona wa cukuru aciari magirirwo manyitane mateithie ki mwana no nona kwi hindi andu maimaga mundu social support na ungiaga social support ri ni ukugia na depression ona andu aingi aria nyonaga mena depression ni uiguaga makiuga atiriri nie gwitu ri gutire mundu unjiciragia wanyita ni ndagire wira andu aitu ona ni mari mawira ona ng'ania witu ni munene kuna na ndandeithagia riu ukona mundu ucio ni kwaga social support ri agathie into depression undu ucio ngi ri andu aingi matiui kudiri na failure thiini wa life wari murutwo wa expectaga ukunyita ukinyita C riu kuri andu amwe maremagwo makagia na depression akona atiriri maundu maria endaga gukinyira ri ni maharagana haya ona kwi ndi mundu enjagiriria gabiacara gageka atia gagathira gakahara muthuri no akuoere karuni babe ndirenda riu this time ni uguikara wega akunengere tubia ati ukaige ka boutique ugicoka kurora ugikinina mieri 6 ri nduri na nguo na nduri na mbeca muthuri agakuria atiriri ndukiagirirwo ukorwo na kindu kimwe bia na nguo ri ciathire ku you are not able to explain ugakora ringi muthuri ucio ni akuhura marriage yaku ginya ni ya break taru maundu ma finances ndironire andu ni magirirwo kwimenyerera muno riu horo ucio wa failure na failure ri
is part of life. True. By the way, andu aingĩ biacara ĩrĩa mũndũ aigaga ya mbere ndĩ succeedaga. Nĩ andu anini mũno maigaga biacara ya mbere Igakũra. maga succeed. Tondũ andu makĩiga tu biacara tũu twa mbere maigaga rĩ, amwe maigaga mathi tũrĩ andũ. Yes. Matikoragwo mekĩte research wega na matikoragwo na knowledge njega ya biacara. Wahota gũkorwo wĩ mũndũ generous nĩ gatuka. Andũ othe maroka no gũkombithio reka atĩa. Marakomba. Ũgĩcoka kũrora rĩ, gatuka gaku nĩ kaharire. Haya ĩwe ĩngĩ nĩ rĩrĩ, mindset. Yeah. Wonaga mũtũrĩre waku na njĩra ĩrĩkũ. Ta rĩu nona ũguo kũgĩte na mathĩna. Ũngĩrora maũndũ mothe na mindset ya thĩna, onawe nĩ wa thĩna. Wagĩrĩirwo kũmenya ona rĩrĩa kwĩna mathĩna rĩ, no gũkoragwo na kĩ? Na mawega. Na opportunities. True. Na opportunities. Koguo obstacles rĩ, maũndũ macio makũgũthaga rĩ, nĩ makoragwo na opportunities. Tondũ ta rĩu onoguo ũrona ona ta rĩu hĩndĩ tũgaga hĩndĩ ya covid rĩ, gwakĩgeire na covid billionaires. Yes. Rĩu hĩndĩ ciothe mathĩna-inĩ nĩ kũrĩ opportunities. Koguo nĩ wagĩrĩirwo ũkorwo na kĩ? Na mindset njega. Ta rĩu ona kũrĩ andũ manyitaga D, no ũkona D ĩyo ĩ, ndanamĩoya na njĩra njũru. Agathiĩ ageruta kothi, tondũ ona andũ amwe rĩngĩ mataiguaga gĩthomo gĩkĩ kĩa mabuku rĩ, nĩ maiguaga kĩ? Kothi maũndũ ma moko nĩ mamenyaga. Ona ta rĩu nĩ ndamenyire wĩra ta wa kũhaka rangi rĩ, ũngĩne mũndũ wa ĩya hake rangi nĩ akũgũrũka. Yes. Tondũ kwĩ maũndũ mangĩ mendaga gũkĩgĩrĩrwo. Ta rĩu rangi nĩguo came. Rũthingo nĩ rwendaga gũkĩgĩrĩrwo. Rĩu nĩwona mũndũ kũrĩ andũ rĩu moĩ gũkĩgĩrĩra. Ona ta rĩu mũndũ gũgũthondekera kametha kega nĩ aranidi a lot of patience. Yes. Ta rĩu no ũngĩthiĩ wone mechanic, ngari yaku ĩthũkĩte, wageria kũmĩrora agĩkwĩra ngari ĩyo nĩ ĩkwagĩra ĩ, ũkarigwo nĩ kĩarauga. ũrigagwo mũndũ ũyũ nĩ kĩarauga. No mũndũ ũcio ĩ ena patience na gũthondeka ngari ĩyo kahora kahora, wacoka woka werwo nĩyo ndũngĩtĩkia nĩyo. Koguo ĩ mindset yaku rĩ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ njega. Kũrĩ andũ angĩ magĩaga na depression nĩ tondũ wa past. Atĩ rĩu wĩ mũirĩtu wĩ kairĩtu kanini nĩ warĩpirwo, ũgatũra kĩũndũ kĩu gĩkũhete stress na ndũrahota kũndirikĩ nakĩo. Na nĩkĩo rĩ wega onokorwo no tũgũkinya hau, maũndũ macio wĩiguaga nĩ marakũgia rĩ, ũhĩtũkĩte mena kũu thutha rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũma-address. Tondũ andũ aingĩ mati-addressaga kĩ? Maũndũ macio. Issues icio warega gũci-address cirĩ in the past rĩ, nĩ cigũtũmaga hakiri ciaku cihinyĩrĩrĩke na ũkagĩa na kĩ? Na depression. Na no nyende kwĩra andũ na nĩ insistaga atĩrĩrĩ, past yaku rĩ ndĩkoragwo ĩkĩdetermine na kũrĩa ũrorete. Kĩrĩa important nĩ kũrĩa ũrorete. Ngwĩciria ona bara-inĩ ũngĩhĩtũka ngari rĩ, ĩrĩa wahĩtũka nĩ ũmĩciragia? Ndũmĩciragia. Wamĩhĩtũka ndũmĩciragia, wĩciragia ĩno ĩkĩ? Ĩ mbere. Koguo nĩ twagĩrĩirwo tũtigane na past. Okorwo hena kaũndũ tũngĩthoma from our past rĩ, tũgathoma tũka move on. Haya ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, andũ nĩ magĩaga na depression nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ na mũrimũ ũramathumbũra. Ta rĩu andũ aingĩ arĩa makoragwo na terminal diseases nĩ magĩaga na depression. Ona ndarealizire hĩndĩ ya covid rĩ, andũ aingĩ makuire to covid yamoragire. Amwe moragirwo nĩ kũhinyĩrĩrĩka meciria, tondũ nĩ kwarĩ na kĩndũ twetaga stigmatization. Atĩ rĩu mũndũ arwara ũgatwarwo isolation, andũ magakũrĩra. Rĩu kĩũndũ kĩu nĩ kĩamakagia mũndũ nginya akahuana ta arathiĩ kĩ? Arathiĩ thĩ. Andũ amwe nĩ magĩaga na depression tondũ wa job loss. Ũngĩbutwo wĩra rĩngĩ ũrarĩ na tũrũni na ndwĩbangĩte. Nĩ nyonete andũ aingĩ magĩte na depression tondũ wa gũbutwo wĩra, kana wĩra ũgatinũka oro ũguo. Wĩ mũthuri na wĩna ciana cukuru na mũtumia wĩnake no arakĩenda maũndũ marĩa atumia mendaga, ũgacoka ũgakora nĩ wabutwo wĩra na ndũkwĩharĩirie na ndũrĩ na any other source of income. Koguo niĩ no njuge ona andũ arĩa me wĩra-inĩ rĩ, nĩ wega mũndũ akoragwo na ka side hustle. Tondũ no ũkĩre rĩmwe nĩ gũkĩaga ũtukũ mũru. Ĩni iko siku yũkaga ũkerwo atĩrĩrĩ, onawe no umĩrie. Rĩu ũngĩkorwo ndũrĩ handũ wahota kũgĩa na depression. Ta andũ angĩ ndaiguaga ũkaigua mũndũ atĩ nĩ akinyire hĩndĩ ya kũritaya na hakiri ciake nĩ ciaregire nĩ aritaĩte, arokaga kũrĩa andĩkĩtwo
o rucini okorwo ari munene ri arenda guikarira giti kia munene ona kwiri ndaiguaga mundu atengeraga agaikarira giti kia munene riu munene oka ari agakora hena mundu ki na mundu uyu ri Nĩaregire gwĩtĩkĩra. ni aregire gwete riu nona mundu ucio ni muhinyiriku meciria koguo na mawira ri tumanyitage na hinya hindi iria turi kuo Yes. no riria twehera tukehera tondu kuri ona andu angi mangika atia Mangĩruta wĩra. mangĩruta wĩra ũcio ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrona nĩ ũrarehe depression nĩ rĩrĩ nĩ maũndũ maya ma kwaga spiritual support. Yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩheaga mũndũ hinya ta kiugo kĩa Ngai na andũ magĩcĩa kiugo rĩrĩa mũndũ ena thĩna rĩ nĩ aiguaga wega no rĩu ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ kanitha-inĩ nĩ kũgĩte na thĩna ũcio wa kũrega kũrora andũ arĩa mena mathĩna rĩu andũ arĩa mena mbia nĩo marekĩrĩrwo na ũndũ ũcio nĩ ũrarehe a lot of stress tondũ ona Jesũ mwenyewe augire okĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte okĩte nĩ tondũ wa andũ acio methi no rĩu nĩwona thikũ ici kũhuana tarĩ Jesũ angĩũka kanitha-inĩ rĩ tokĩte nĩ tondũ wa andũ acio mena meigũrũ rĩu ngwĩciria handũ hau nĩ tũkwenda tũharore wega ũndũ ũngĩ ũrehaga depression nĩ rĩrĩ nĩ gũkuĩrwo nĩ mũciari kana brother kana sister kana ona rimwe kana mwana gĩkuũ rĩ nĩ kĩritũ mũno ti ũrĩa andũ moyaga nĩ kĩritũ na niĩ no njuge andũ magerera ĩyo tũmĩtaga loss and grief magerera loss ĩyo nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ psychologist magatwarithio kahora tondũ makoragwo na fears nyingĩ mũno na angĩ ona loss ĩyo ona mũndũ ũcio nĩ aregagĩra kĩongo rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩ athire na mũndũ arauga ũkĩraga atĩ akona baba wao aikarĩte sitting room na nĩ apacire nona rĩu mũndũ ũcio ena thĩna nĩ aremirwo nĩ kũmũrekia rĩu maũndũ macio nĩ mararehe depression ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ nĩ haranio ici cikoragwo mũciĩ-inĩ mĩciĩ mĩingĩ kwĩna haranio anga mũgũnda nĩ watigirwo kwĩna atumia erĩ ũmwe na ciana igĩrĩ na ũyũ ũngĩ ena 10 rĩu andũ mararũĩra mũgũnda ũyũ rĩ ũkũgaywo na nyũmba atĩ ithaku kana ũkũgaywo na ciana ũyũ wĩna twana tũnini rĩ arenda ũgaywo na nyũmba tondũ okorwo nĩ ĩka 10 rĩ aneo 5 na aya angĩ matigwo na 5 na aya angĩ mararigwo atĩrĩrĩ mũndũ wĩna ciana igĩrĩ angĩneo the same no wĩna 10 rĩu haro ĩyo nĩ kĩndũ gĩta na nĩkĩo ngĩrora mĩciĩ mĩingĩ aciari ma pass kũgĩaga na mathĩna maingĩ mũno nginya rĩmwe no kũgĩe njũragano rĩu maũndũ macio ma crisis nĩ twagĩrĩirwo kũmarora mũno ũndũ ũcio ũngĩ rĩ andũ amwe nĩ magĩaga depression nĩ tondũ wa kwaga ciana gũtirĩ kĩndũ ta rĩu kĩngĩ stress mũthuri kana mũtumia ta andũ mahikanie arabu mage kana chances cia kũgĩa depression are very high ona mũirĩtu ona angĩaga mũthuri na akorwo na kana kamwe kana twĩrĩ nĩ akoragwo na a reason to live no angĩthiĩ ũguo aikarage arĩ ũguo mũndũ ũcio wĩiguaga ona waikara thĩ nake rĩ ũkona gũtirĩ gift Ngai aheaga andũ ta ciana tondũ mũndũ ũtarĩ ciana nĩ ageragĩra handũ haritũ mũno na tu society itũ ndĩmũtiritaga wega tarĩu no ngĩrora mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere ona ta America rĩ ũngĩarorire mũndũ ta Barack Obama agĩka campaign amĩkaga sure tũirĩtu twake twĩho na mũtumia wake image ĩyo rĩ ya kuonania stable family rĩ yonanagia mũndũ nĩ mũndũ wĩna kũrĩa rĩ sawa na nĩ true family nĩ contributaga hanene mũno thĩinĩ wa stability ya mind ya mũndũ ũngĩonirio na tene mũndũ angĩagire family ona ndahotaga gũ succeed acio nĩ andũ arĩa matũraga na ka paper bag mekĩrĩirwo tũkuo athi kwĩ brother yake aikara thikũ igĩrĩ akaheo fare athikũ ũcio ũngĩ rĩu atũraga acangĩtio tondũ nĩ agire mũndũ ũngĩmũrora na rĩu mũndũ nĩ atigagĩra ndakae gũka atumbũkanĩre gwaku rĩu mũndũ ũcio aikaraga athongetio family nĩ kĩndũ kĩa goro mũno ũndũ ũcio ũngĩ ũrehaga depression rĩ nĩ tarĩ ũguo gũkwĩraga ũngĩgĩa na mũrimũ kana ũndũ ũratũma ũicoretwo weheranio na andũ tarĩu toguo hĩndĩ ya covid ũguo wonaga andũ makĩicoretwo andũ aingĩ maicoretirwo rĩ nĩ magĩire na mental issues tarĩu mũndũ wonaga tarĩ it's like the society ĩrakuonia you are not important, you are not one of us, you know we no ũtũrwarie you know maũndũ macio na ngwĩciria macio nĩ mega ingĩkinyia hau rĩu tũthiĩ kũrĩ hoping
na managing depression tukirikia. Exactly. Yes. Haha niho hega na thikiriria muthikiririe wega tondu kawaida ri ni njuyo uguo tugire ri 1 out of every 4 people Yes. ni ari na issue ya mental issue either anxiety kana depression. Riu koguo ndu wa mbere ni riri ni ati wagia thina itikira go seek help. Na hindi no ndiraria horo wake ona utari urathie thibitari ri cia thina ucio na andu aria me hakuhi nawe no ucie na family members okorwo ni mwana we muyuthi na hena undu uraguthumbura no warie na mamu wanyu kana baba wanyu na angikorwo niyo problem ri mundu ni athiega kwi anko ukamera kana auntie kana shosho ukamera ona we muthuri angikorwo hena kindu kiraguthumbura ri rimwe mundu ni eraga mutumia ni tondu ringi no ukorwo ni uramenya ati miaka iri iguka ni ugukorwo gikio nja wira-ini riu handu utindi ukirio ni uhoro ucio na thiini ri ndureke mutumia amenye niguo mwanjie gwibanga undu ucio ungi uteithagia mundu gukopu na depression ni riri hakiri citiendaga guikara cikometio actually hakiri cihuana ta icembe kana ruhiu ni gugaca ungikomia hakiri chances cia kurwara are very high. Andu acio maikaraga me indo aingi ni manyitagwo ni depression. Riu gutiri kindu kiega ta gukoragwo we active. Yes. Create activities. Get busy. Get busy. Tiga guikara idle. Twiragwo an idle mind is the devil's workshop. Is the devil's workshop. Sure. Na riu nona wainga agituika ka workshop kuu thiini egukorwo agikwira maundu matari mega. True. Riu koguo keep active. Iwe ngiri uthinkage na ukoragwo na meciria marona muturire na njira thaka. Yes. Wonage maundu mega wonage ona okorwo ni twana twaku wonage twana twaku tugituika mandagitari utuonage tugituika mawakiri utuonage tugisucceed na thiini wa muturire no ti kumaroraga uguo ukona thina warora mutumia waku wonaga thina Yes. Maundu macio magukorwo na mindset yaku ni njuru ri ni marehaga ni matumaga depression yage kwehera. Riu koguo na bururi uyu ona uguo kuhuana ni ona tari kwi hindu muthuri ungi aranjiraga atiriri ni ndagitari ni ndirona ni guthukite muno na ndiramuria atiriri ndiramuria tondu ni urauga ni guthukite ri ta wiciria atiriri hindi iria twarwaga na muthunguri aguka mari kuria mutituri marwaga me mau ri marwaga na mundu wina ndege na micingari na bomb ri na guruneti na guruneti ri na ni masurvive magi survive makirwa nake makimuingata ri no ukombie hindi yo na tha ici riu ndirona atiriri ona ithuĩ rimwe ni turarega kurora maundu ki correctly tondu hindi yo turaragia nake ri turarugamite handu bara-ini ndiramwira atiriri tarora wiyathi uria urehete ngari nyingi rora atumia uria mathakarire rora ciana ndiramera ona tugiciragia ni guthuku ri gutithukite ni bururi ugikura bururi ni ugeragira mikuruko na miamba na miabato so kuria mbere ri no kwe mbele iko sawa riu no wega twihe mwihoko ucio tutige kunyitwo ni stress. Haya undu ucio ungi ri maundu maria tugereire na kuu thutha ri marekie bom kiria past yaku itige gukugia ati riu tondu waregirwo ni muthuri wa mbere kana wa keri wituage ati gutire na athuri angi athuri makiri okuo eni ona mwanake waregwo ni muiretu mundu ona angitigwo ni matatu stage atagicokaga muci niguo enda ikaraga hau ageterera ingi goka na ringi ria yukaga ona ikoragwo ina mahewa eni manyanga njega gucinda iria yake ni guthiete eni riu mundu ni atigage riri atigage kurora maundu na njira iramurituhira the other thing ikaga maundu twa guteithia andu angi. Yes. Taru no ngithie thibitari wone uria andu marakaya I work in a hospital environment. Yes. Wone andu uria marakaya no urigwo mundu atari murwaru ri niki giki gikoragwo gikimugia ukona rimwe ni andu megiaga mundu akoya hakiri ciake akenyarira because there are people who are suffering. Yes. Na andu acio mararirira Ngai ona matirenda maundu mangi manene o muhumu no gima mwega wa mwiri na meciria kuhona na wetha icio ri wina maundu macio mothe na no uregia na ni kwigia ureka atia uregia tathie prison ucerere andu acio
Woni andu acio taru ni kwihinde njitagwo prison guthi kwaria ku ngathi ngakora andu mahuranite uguo warora desperation iria ihori ukona no tari na kindu tu freedom ye wiki tu enough ukorwo wi gukunja ni enough koguo ri ungicerera andu acio mena mathina ugerie kumateithia uthie children's home wone kana gatari na nyina na ithe mangai na karakutengerera gagakugeithia gagakuinira gagagwita anti anko warora twana tuwe ukona atiriri ginya twina interpretation ya life njega gucinda andu amwe riu ungingira kundu ku kwina andu mena mathina ni guguteithia gukira undu ucio ngi ni riri tugie na mwihoko tutige kuona tari guthira turathira ndaiguire mundu wainire rwimbo rwa ati githuke ni githundukaga wakabura eni ona ni no njugi oguo githuke ni githundukaga eni no wicirie wi muthiru no gucoka guke season ingi ngai eke atia akwambararie undu ucio ngiri tiga gutuika victim wa failure ati ru tondu no waguire ukome hau waguire uikarage hau andu makuria niki no ni ndagiteirwo ona mundu ugaga atetwo tondu ni ukoragwo wikitio dustbin ini ugikoragwo uri o we you can't sleep there and continue morning ukomete ngara ati na ngara uragio ni andu ni atia ni ndirio haha mukiwe ni ndateirwo ndatigeirwo ciana icio ithathatu ndukire wihangie na ciana icio na ringi nicio cigagwikiraga ndege cigutware kundu riu atuika victim hau wa failure ri uturage uririte ri failure mundu agirirwo ku overcome failure no menye atiriri ndatigirwo ni muthuri uyu ni tondu wa kina ugathoma uka improve tondu ngigetigwo toho eni utagigetigwo ni kwagira okorwo ni biashara yagwa ri yaguire niki ni indo wendeithie raithi muno kana ni gukombithia kana ni source ya ni kwenderio wendagirio goro kana ni kuria wona mbeca no kuria riu utige gutuika victim ucio ngiri maundu maria magustressaga ri fix them agikorwo we ni mbeca wonaga ni ikugiaga ikare athi wi uria atiriri tondu mbia nicio ndirona cigithumbura ri ni atia ingika improve thiini wake agikorwo ndegemeaga salary wika ri ingiiga ng'ombe ingicaria mundu wa kurithia ri njige ng'ombe ithatu ri kana nime waru ri kana nime hi ri kana kaboda boda ri o kaundu karia kangi ungiona karakurehera ki kabesha karakurehera kanyamu ona ungiiga nguku njogo na mwera ri cigutura hau ati cirorane matumbe ni kwendia na mena goro muno ni matumbe megugika ati na no cirie ciara tucui do something about what is stressing you okorwo ni muthuri nduriri utinde ugikara hau ati ndurona muthuri witumage kila kundu thie mathiko mothe meitura no hiki witume umira emerge tiga guikara hau thina-ini ucio wi utenekete thina-ini okorwo wiguaga you are not well educated go back to school who is stopping you from going back to school nobody nona riu maundu macio maguthumburaga ugeka atia ukama fix undu ucio ngiri we menyere withomagira kirikaniro na kirikaniro ni kia goro muno gutire undu tugeragira utariki kirikaniro-ini na no wega ukorwo na arata muikaraga thi mugacia ki kirikaniro mukahoyanira na mugacoka mwathoma vasi mukorania vasi ino ri irauga atia tondu situation iria ciothe tugeragira ri if you read the book of Ecclesiastes yugaga atiriri there is nothing new under the sun. What was there, what is there has always been there. Ona thiini wa history ri maundu magithiaga ona bururi gukiri hindi kwari na economic depression in the world na world dituraga hau ni okirire riu koguo na maundu maya ri meguka na macoke meke atia undu ucio ngi ni gu change environment ati ruto no agurirwo kagombe uturaga hau na kagombe iyo ukaikarania na ng'ombe nginya no ngitua kurota okorwo ni muthuri tondu wa guikara na ng'ombe arotaga utuku wetage mutumia wake gacau change environment ikorota eni okorwo ni makanika arera mutumia rehe thubana
riu ukona mundu ucio ni aregire gucenjia ki environment mundu ni aumaga kuria akoragwo agathiki kundu kungi tondu ucio ni uteithagia undu ucio ungi ni riri mundu akwihiria ri muohere no riganirwo forgive and forget horo ucio wa kwandikaga ati maundu maria ureko maundu macio ni mawana ona hakiri citiagirirwo gukuithio maundu matari ki mataraguteithia kuithagia hakiri ciaku maundu maria mara value thiini wa muturire waku undu ucio ungi ri okorwo ni hena goals wina cio ri ni wega gucetaga realistic goals true kwi ndi muthuri onagia ciana na mutumia tugikinyia December gakorwo na V8 wacoka ka Kenya December ni kinyire na nduri nginya na muithiki ukarigwo kana uguthi kuikara kwa neighbor tondu wacaikire andu ona ngirona tari politically ri there is a lot of desperation in the air tondu politics ciarehirwo tukionio bururi ugucenjia na maundu mothe meke atia magire riu ri andu ni kurira mareka atia mararira koguo ndirona atiriri tutiaceteirwo realistic goals undu ucio ngiri ndutige guikaraga uki compareaga na andu angi ndureke o mundu aikare muturire wake na we uikare waku ona mbia ri waigua cionekanagira kunari o Ngai ahete mundu karaini gake kwi mundu ungitongio ni matatu na we waingira okahara kwi mundu ungitongio ni ng'ombe kwi mundu ungitongio ni githomo kwi mundu ungitongio ni kameme wanyita mundu agere karaini ki gake keep your lane keep your lane undu ucio ngiri ndu practice guikaraga o relaxete utakiri na generator ati thaa ciothe ni kururuma ati mundu ndangihorera thaa ciothe ni gufutafutika kuna uthiaga ukagia na burnout wagia burnout ri the next thing ukugia na depression na ndikiriria na kuga atiriri ati kwiragwo maumivu ya kizidi ona dakitari muone dakitari riu ungigua maundu macio ungigua he maundu marakuhinyiriria ri nduke kwi ndagitari ndagitari muguikara nake thi aguthikiririe utahike maundu macio makugiaga na ni kuona nginya thinking kwi ndiriri mundu agia na meciria matari mega kuringana na uria ecira na riu ndagitari ni onaga haha ndwiciragia ki ndwiciragia wega no nyita tondu witirwo ni muguruki ngui arafu ukoria atiriri anumaga niki netaga andu othe mahitukaga ki hau na mundu uyo ndaramenya ni kurumana areka atia ararumana so who is having the problem ni muguruki kana niwe you are the one who is having the problem ruko guo ri ungiona mundu urakuonia that sense ri ni ukuigua ni ukwanjia gwika atia guthie thi kuhorera na nikio tukoragwo ho psychologist tukamahoreria ki meciria riu ungienda kuhorerio meciria uguka kuria gwitagwo St Bridget Hospital na namba itu ri namba itu ya thimu 0785 155 550 tuhone 0785 155 550. Thank you so much daktari ugithirie waino na wadia karibu tukurugia ithaa na ni nguriha biru igiri tutanarugia ithaa tugicanjamuka